ati I'm not a prophet but naona mkitoka na number 4. Nashiria makuni mega still. Triza. Uhana ati aliu. Ndimwega muno. Uhoro wa Zanzibar. Ndwe ndire ndagutwara riu na guku gagucera feria. Zanzibar. Uigwete atia kundu. Wega ta wega. Ni kwega. Muno kwega. Thank you so much. Riu ukigwa waiwerwo ni kwega menya ni ki? Ni kwega. Ni kwega. We sawa. Kabisa. Thank you so much. Enjoy your holiday. Asanteni sana na maona na mko wengi. Nakuja live na unaongea kisapre neki. Oh, by the way, ndaigua thimu yo muramihura atire we busy andu aingire maramihura reke ndimuhe ringi ni 0711 222 444 ana wagitu ni mweshimua wa kuria gwitagwo Lunyejes mukurino witu etagwo mweshimua Eric Mushangi ndamona hao nake Ngai amurathime muno nyumuri andu amagegania muno thank you ni gutwenda asanteni sana nyawake ndimucokerie ngatho muno ni aria othe tukoretwo hamwe na inyui ni njiriga guthie kuria gwitagwo Mombatha guteithia mundu gwitwo Vivian ukigia bara nyingi no nigucokeria Ngai ngatho tondu hwaine wa umuthe Vivian ni athie kuria gwitagwo India na ni ndaria nao by the way arakura thaa cigana agukuraga thaa 2 ngwiciria ni makurite already na akinya India no nguthie na mbere na kumu brief Ngai witu aromurathima muno na akimwike wega so everything is well na jokerie no agithio ni ndama thank you muno Dama Leswa Dama Mobile Spares ni ndakuona haha Ngai witu arokurathima muno my boss rudia tena rudia ya na wahura ku uge o kuria guothe ukwenda gutwarwo package yaku tondu gutire kundu bonfire matatwaraga mundu o kuria guothe ukwenda gutwarwo wa ukahura ukaiga ni renda discount tondu ndaheo na mbeo ne karangu nyita wakorwo wathikiriria uhoro wa bonfire kuma haha mere ni karangu na Triza wake na nijui maundu mothe nimekwagira wewe mwenye nasema nimpe hivyo kujia asanteni sana na wapenda sana nyumuri andu magegania muno jokere namba ya bonfire ringi ni 0711 222 kanyone Ahuthurie kifungo nigetha tulie uguo ndwi na maundu maingi ndwi na maundu maingi kifungo giake ikia rwimbo matara kiunga tirenda rwimbo marenda ki mauge uria marenda abo mahuthurie kifungo abo marenda mauge uria marenda murenda atia ni hareke thome comment Wow, ndiramuona. Amuraya sema kitu gani? Si useme. Atia. Marenda njuge atia. Ungimagira undu wa kumera. Ukumera Ngai amurathime. Ngai amarathime muno. Inyuothe mu tufora kutufora. Yeah. Na gikuyu ni kuga atia. Guturumirira inyuothe muturumagirira. Guku Facebook WhatsApp, TikTok, YouTube. Na kwaja YouTube mathi haria metikire. Amwe amurathime utukwe wa umuthi. Ona we utari na mbeca tondu kwi mundu urorio mathinda mugitwira turute ku pesa Ngai witu no akuhe. Ona ithu ko tutangecithiti no kukuta go. Tutangecithiti tanie kuma njiaro. Atia. Ndiri ndoka guku. Nduru uma obuja waitoka. Ndugachome. Ndachoma. Ndakageria guchoma. No. Ndiri ndauma nja wa Kenya. Naruga no rumagiriria mundu. Ndiri ndauma nja wa Kenya. Koguo no korwo ringi he mundu wi haha urariguo uratinda mukiuga agake mwana witu no wage guthie tha ici no ringi wina kana kau no ko ni ko rucio rwaku gathomithie
itikira gukua murigo wa twana reke njuge twana tondu andu ingi makiri na twana ti kamwe makorwo mena tuingi tani ringi kana kau noko gagatuika mwihoko waku wa rucio no wage ku avoid kuriha umuthi no rucio rwa twana tuu twaku no ko ni tugagutwara holiday no ko ni tugagukinyia handu ta haha Ngai witu akoragwo na mubango iguru ria maundu mothe unaona kana gaku ka mbere uria gakurehete ithe nduona riu still ona ni ithe nduona utora ndera na wandera gakurehe isn't it ugu uria wiho ni atiriri riria ciari itu matureraga ri maturerire na gusturago kuingi muno muno maturerire na gusturago kuingi muno sana ta kwanyu undu mukire ingi tigu no taru ici ugu ngiuga ni ukwenda gutwara mama utire kundu tangi mutwara niki tondu ni atikirire gukua murigo wa twana twake na umuthi uyu aikaraga thia karia na akanyua twana tuingi tituru o ta mami witu bado maikaraga thi makaria na makanyua na magaikara wega iguru ri twana turiku twana tutu yes koguo mwana witu tia kwinyarara wewe haha ringi urasturago kurera twana twaku ringi urasturago ni mawira mwana witu Ngai ena rucio rwaku kata no kwihoka Ngai agweterera Ngai tutianjirie haha ingi andu maraiga ni show off Rekei tukene matutingiakenire matuko maria tuonete thina namo maingi matuko maria tuonete thina ri matuko maria twaritwo ni ngongoni na hau uguo kariumba ngina hau ri ndakwira nyumba ria Ngai twageragia gucenjia gitanda ndita cia ngoma nacio tagutumucia tumitu twahuraga ndawa twahurite ndawa ciothe utire ndawa ya ngongoni tutahurite no Ngai no mwega onaga tari itanda iria cituragura ciina thina no ti itanda ciari na thina ngwiciria ari roho wa gutueheria kuu ciathama kagema kanyu kagema gaitu ga TikTok kari uhari kagema gaitu uko aje yes koguo Ngai wa moyo amurathime no ndu ingienda kwendithiria kwanza wa mama wenzangu tondu wa mama wenzangu ni njui ni waingi haha mwana witu tiga kuimba ni undu wa kirathimo kia mundu wenda Ngai witu agwikire undu munene tiga kurakara ta ithu atumia ithu ngatumbirwo twi ngoro ya wiru piu ndi umwe wao atumia itureke itwendane taru ngirora social media andu aria marutanaga ngu andu aria marumanaga andu aria maragio ru andu aria ngitamaka ni ithu atumia ni hinya muno kuona muthuri akiandika comment ya muthuri uri ungi no atumia ni thu tukoragwo twina mbemwe ya kwendithĩria mutumia mwenzako uru ya kubody shame kubody shame mutumia mwenzako kaba wona ena mahitia at least mwire tigo tindo kiandika uru wa mutumia mwenzako angiko ni urenda Ngai agagukinyia hau mutumia ucio ari koro na ngoro njega ya umundu twi hamwe atumia itu aririe bio koro na ngoro njega reke Ngai witu akuhe kwa andu anga nie nyumbetwo guo ndi wa gukira ni moigwa atumia itu urariria atumia atumia ni ndirariria atumia itu reke itwendane atumia itu reke itwendane tiga kuguithia mutumia mwenzako ana korwo ni ekirite uru tiga gwitikira kuguithia mutumia mwenzako atumia itu reke itwendane reke ituinuane nigetha Ngai witu agikorwo mundu ucio urone iguru riaku ni urenda gukana kinya hau no nginya witikire ku appreciate ucio wi iguru riaku twi hamwe no nginya witikire gukenerera reke njuge gukenerera kirathimo kia mundu ugia gukenerera kirathimo kia mundu mwana witu ndungikinya hau uri turaga ugaga kaini ndombiro na mathina kaini ndekire atia no ni gukenerera kirathimo kia mundu itikire gukenerera kirathimo kia mundu tiga kuona mutumia uri ungi agikirio mahiga nawe o comment hau nae woe mahiga muikirie na ni uramenya obvious ni mutumia mwenzako tiga kuona mucio wa mutumia mwenzako wagwa wambiririe kuga ucio no ndiramenyaga agada geikara na muthuri onae wikarite na muthuri ti uria uwi guikara nake no tha cia Ngai ona ithu twina itu haha ti uria tuwi guikara na athuri aitu ni tha cia Ngai na kwihoka Ngai na kumuneana moko-ini ma Ngai agwathanire tondu tutingihota kwiyathira twi hamwe twi hamwe atumia aitu uraria wega ma ndiraria atumia aitu haha reke atumia aitu twendane
reke tunine roho wa ũiru wona twanina roho wa ũiru Ngai witũ arĩ gũtwaraga harĩa hothe ũrĩendaga kĩrĩa gĩothe ũrĩbataraga Ngai witũ agakũhe wona twetĩkĩra gwĩka atĩa kũnina roho wa ũiru tunine roho wa ũiru na mũraigua mũtumia wakwa nĩ mwĩndaragia mũno no ngĩigua gĩkwĩra unine roho wa ũiru no gũkorwo harĩ na mũndũ ũmwe tu ũratwĩrorera ũmũthĩ haha wĩna roho wa ũiru kana tu ugakoraga na ningĩ reke inde mwĩre handũ handĩkĩtwo atĩrĩ thĩ nĩ ibuku rĩa Koherethi ithatũ o ũndũ na ihinda rĩaguo kana tiguo hau kwĩ hĩndĩ ya gũkena ta rĩu we wĩna ũma biũ ona rĩmwe nĩ ngũhũragĩra thimũ thaa 9 nĩrĩo ndĩrakinya mũciĩ na nĩ ũkuonaga nginya kũrĩa nyuma live no thaa ici nĩwona wiki ĩyo yothe ndindaga oro haha atĩ ũkĩrora ũguo nĩ ũranyona o ũndũ na ihinda rĩaguo ũgakoraga mũndũ ũngĩ arakarire nĩ akwanĩkire na gũkũ mwaka nĩ rauga atĩ nĩ wacagũrwo nĩwe secretary wa atumia mbũri ni Wairimũ mũtamerage atumia twendane tiga kuona mũtumia wa mwenza no atumia ndũngĩmenya angĩkorwo nĩ ũraigua ũiru nĩ kĩhiko kĩa mũndũ Ngai witũ ndangĩkũhe gĩaku angĩkorwo nĩ ũraigua ũiru nĩ ũndũ wa kĩhiko kĩrĩa kĩrũgamĩte ona korwo ndũrĩ nakĩo Ngai witũ ndangĩreka gĩaku kĩrũgame twĩ hamwe no ũngĩkenerera kĩhiko kĩa mũndũ ũngĩkenerera mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩkenerera success ya mũndũ Ngai witũ agatũma nawe mũtũrĩre waku wĩke atĩa ũrũgame yo ũtinda ũgĩkĩra bandozi atĩ wetereire kaũndũ karĩa karandĩkwo nawe nĩgetha wĩkĩre cumbĩ na cukari na igata mwana witũ ũrĩa ũragia maica maku nĩkĩ mathũkirie ũguo no nĩ roho ũrĩa wĩnaguo wa ũiru ĩtĩkĩra kũ move on kũhĩnjio kwĩra ũkĩ tani hĩnjagio nĩ makwa mwarie mũikare anga wa mũraya anga na heho anga kĩ ucio nĩ thĩna wanyu kwanja magainĩ ndigagwo nginya heho ikagĩrĩra kũi niĩ nĩ ndugaga gwakwa tareke ndĩmere haha ta mere kwanja tondũ njiguaga matuga nĩ niĩ ndugaga gwakwa nĩ niĩ njihũraga gwakwa koguo niĩ nĩ niĩ ingĩ-choose kũrĩa kana gũikara mũthuri nĩ akore ndĩmũrugĩire ti mũthuri ũrugaga tondũ nyona andũ makiuga atĩ ngahe mũtumia irio we nĩ athũkũme arehe hau nduge ndĩroruga ndĩroikara Toko kore mundu anegenirie ati ndaroraga mutumia rĩu karigwo maya Ngai mari ni mucene na nikio ndĩrera atumia twendane okorwo ndũkwenda mutumia mwenzako ũgakuona ũiru ũrĩtũraga hau na ũiru waku arĩa ũraiguĩra ũiru mathiĩte nawe ũrĩ o hau arĩa biũ magũi Ngai tondũ nĩ arĩa ũraiguĩra ũiru mathire ya ũtinda kiuga mutumia ũcio ahana na ndũikaraga gwake ukamenya ũrĩa ikaraga anga mutumia ũcio na heho mũkĩmũrehere bura namba ciatie kũigua heho twĩ hamwe atumia niĩ ndiaragia mũno no ũmũthĩ nĩ ngwaria atumia mwĩna mĩtugo ĩyo ya kũingĩrĩra atumia wenzako atumia twendane wona kĩhiko kĩa mũndũ kĩgwĩte tiga gwĩtĩkĩra gwĩka atĩa gũkenera atĩ hau nĩho ũrakenerera mũno harĩa wona mũndũ anĩkĩtwo hau nĩho ũrakenerera mũno ũĩ nakĩ kana rũciũ nĩ mwana waku ũkanĩkwo ũĩ nakĩ kana rũciũ nĩ mũthuri waku ũkanĩkwo ũĩ nakĩ kana rũciũ nĩ brother yaku ũkanĩkwo arĩa mena igweta ũmũthĩ matigũtũra mena igweta gwĩkinya mũthĩ mĩaka ĩngĩ gũka gũgakorwo na angĩ maumĩrĩte ũĩ nakĩ kana harĩa mũndũ ũcio arĩ ũmũthĩ nĩho mwana waku agakorwo rũciũ ũĩ nakĩ kana harĩa agakorwo mũndũ ũcio ũmũthĩ nĩho mũthuri waku agakorwo rũciũ tondũ maũndũ maya nĩ ndiganĩro tiga ũkena ũmũthĩ atĩ nĩ ũrĩa ũranĩkwo no korwo rũciũ mwana waku nĩwe ũgakorwo wĩ cerebu wa rũciũ mwana ũcio waku ũrarĩra no korwo mwana mũtumia ũcio ũrathekerera kĩhiko gĩake kana ũcio ũrathekerera anga ciana ciake no korwo ciana ciaku rũciũ nĩho igakorwo atumia twendane twĩ hamwe atumia twendane na tũtiũtindane reke twendane na wone Ngai witũ ũrĩa gũtũtwara kũnene roho wa ũiru akorwo wĩna roho wa ũiru hoya Ngai akwehererie no we ũngĩkwehereria nĩguo no aria wega mũno Ngai witũ no we ũngĩkwehereria roho wa ũiru no ti mũndũ ũngĩkwehereria na wehererio roho wa ũiru ũgũthiĩ kũnene mũno tia kũiguĩra ciana ciene gũirwo ngĩkorwo nĩ ũrenda ciaku itikanaiguĩrwo ũtinda ũkiuga mũtumia ũcio hana we nĩ ũrũgamaga gĩcicio-inĩ ũkemenya ũguo ũrera mũtumia ũcio hana no korwo nawe noguo wĩragwo
mutumia wa ndabu hana ni muhinju uguo ugaga nake kwi ungi nake na guiga gitumia kire ni kinoru uko ja ndakaraga tondu ariri taru ngithia ndirigwa ati ni mani nguhete heho ngarigwo maya ngai mau ucio uraiga ni ahete heho ndamwira ndehere burana burana ndigikire kana ndehere riri ndehere kigoti wega tondu rimwe no tuturagwo tandu ukarora undu na ithuĩ nĩtũkoragwo na reke inde mwĩra nĩ wega tondu wakeria ndeto icio na ndikwĩ no warie ndiũgĩkĩnie kwaria ndeto ta icio tondu nduragwo ndĩ o wika ũkoraga mũndũ anegenire na igĩtwo na heho anga ndekagwo ndagũragĩrwo ciana citũ o mũndũ nĩ arĩ mũciĩ wake kana tiguo na ndĩna ũma mbere ya Ngai ndingĩkorwo atĩ na gũkũ nĩ ndĩrahota gũthiĩ kũgũrĩra andũ irio kwene ngathiĩ ngahota gũthomithia ciana itarĩ ciakwa na nĩ mũno gũthomithia iria ci ciakwa no tondũ mũndũ nĩ acagũrire gũtũra anekanaga akaria ndeto njũru cia mũndũ tũtigũkĩmũgiria ũrĩa mũndũ akwenda kwaria no nĩ wega mũndũ amenye kĩrĩa ahandaga nĩkĩo ageka atĩa akagetha kana tiguo ire mundu ahandaga nikio akagetha na nikio ndiramera atiriri we uraria ndeto ciene umuthi ugicambanagia ri na wina ciana hau ri ni ucihoyagira ni ucihoyagira oi nake kana rucio ni mwana waku ukeragwo guo ukamba ukeikira kiratu-ini kiu we mucio waku athirire na ni wiraga Ngai akuhe mucio ngiri thaa ici uguo ti hinda ria gutinda ukianika micii yene angikorwo ni urenda waku ukarugama twi hamwe niguo agikoni urenda muciĩ waku ukarugama ti utinda ukianika wene nie andu maroharagania yao na kuu nja mareka nie ndungikora ngeria ndeto cia mĩciĩ yene tondu wakwa ni unemete mundu ni ahinyie magwake mundu ahinyie magwake tondu ingithii kuhinyia mene na kuu nja gwakwa ni kuhaguka ni nyambe hinyie magwakwa nyambe hinyie ma ciana ciakwa mbere ya guthii kuhunga ma ciana ciene na kuu mbere ya guthii kuhunga no uranikwo na kuu mbere ya guthii kuhunga ni ari kumena atumia 10 na kuu twi hamwe mundu ambe ahinyie magwake na mundu ambe arore ciana ciake na mundu ambe arore muthuri wake mbere ya guthii kwaria ndeto ciene na kuu twi hamwe atumia ni njui ni mukurara kuona ni ma icio ni ciugo cia wa muraya amero tukwa umuthi tutire twaraniria na inyui ndamwira ngoro ĩ njega ngoro ĩ ngenu tatumia wenzangu reke itwendane witikira kuona mundu uria ungi agikirio mahigana ni mutumia mwenzake nawe wi hau kuga ata tarora uria ekagira agata oguo ramwira no kona oguo wiragwo nawe na kuunja utakiui ni we kwi mundu kuwi nginya gukira uria wiui ni ndacokire kumenya Kenya ino Kenya itu kwi mundu kuwi nginya gukira uria wiui koguo ringi we uraria uru wa mundu nawe kuri ona andu mararia uru waku na hau thino itukoragwo igathiururi uguo thino itu ni ya muthiururukano ukwaria uru wa ciana ciene ukwaria uru wa thuri ene nawe waku na kuu ukwaria uru wa thuri ene uria mombanire uria mombite ng'ania na no korwo waku ungiuria acio hau umaga broti-ini ni moyo waku no twi hamwe niguo taria biu ngurehere tumai ndarehere tumai kana kajuici mwendo twi hamwe atumia itu reke itwendane ti akuria ndeto ciene mwana witu uraria ciene nacio ciaku no irario reke atumia twitikire kurera ciana citu kuruta mawira maitu tekuhinjio ni maundu ma mundu kihoyaga Ngai agukinyie haria wendaga ona Ngai witu atukinyitie haha tutitindanagira na maria marario ukwario muthe wa muraya rio gwake akiruga ngima ukwaria urua wa muraya uria ngahetwo heho anga uria taguragirwo nguo anga uria tekaga mundu ndahota gukugurira ngari ne muno gukugurira nguo ngari iria ndwarithagia ni mbeca nyingi gukira nguo icio muraiga anga ciatakia ngeka anga atia ngari iria ngurirwo ni muthuri uyu ri ni ya mbeca nyingi gukira nguo icio mwaragia uhoro wacio kana mwiciragia ndimenyaga uria mugaga ni menyaga uria wothe mugaga ni thomaga but ndingicugurika inyueria ifiu kiria mundu ahandaga mwana witu Ngai witu ndanyururagio kiria wahanda rucio no ukagetha waga kugetha ruciaro rwaku rugethe
Uguo urera mutumia we ni ahana uguo niguo ciana ciaku ikerwo. Uguo urera muthuri we ni ahana ona akorwo nduri tha ici he handu hagakinya wende na Ngai akuhe uguo noguo ukeragwo na noguo muthuri guo akeragwo. Angikorwo ndungienda ciugo icio ri tuma rurimi rwaku mwana witu. Yaria methaga gacira magoka ugakoraga mundu ona nduma na ndeto aguka koimo gwake agoka gukuhe ndeto cia guguthukia mutwe. Ungienda riu kumwira ni ndeto mundu ndakandehere ona wakora muthuri wakwa na hau nau ndukandehere nie ndigite mundu anduiririe twi hamwe nie mundu ndakandehere tondu ni ona kundeheragwo ndeto ri actually guteithika naki riu ri ni njoeka bade curie kana njike atia nemo ni kurera ciana ciakwa nie ni ndekondere ciana ciakwa na thayo twana twakwa no turakura muturire wakwa tiganwo naguo ata kana ni njui kwihumba kana ndiui kwihumba tiganai nanie nyaka be witu na gite nyaka uyu wa public gite ti wa ndure wakwa angikorwo ri ndinake ni arona kiria ndirehumba na korwo ni ngunia ni njega ri tiganai nanie nie ndi wa muthuri umwe uyu na angikorwo kiria arona ni kiega ri na icio ndihumbaga nowe unguragira twi hamwe ataguraga ya meri irathio mwiri ona uria urekira 10,000 irathio mwiri ciothe cithiaga mwiri twi hamwe reke tumia twendane irumire sina atumia thiku ici nio moyo uria wihaka maguta nio moyo uria utehakaga maguta mwana witu ni uguthinika muno ni undu wa maundu mene ni uguturwo muno ni undu wa maundu mene na kiria Ngai witu arathimite gutiri ungiruma kiria Ngai witu arumite ona mungirurungana mukirathime gutiri ungikirathima twi hamwe atumia reke twendane na ndirariria atumia ni athuri ndiriho athuri mwina muthuri wanyu haha ndirariria atumia wenzangu reke twendane angikorwo ni urenda rucio twana twaku tugaikara wega angikorwo twana tuwonaga twene turaikara wega ni urenda twaku tugatuika uguo tio utindokiaria ndeto cigene ago tindoge twara musene kwa mathahinga riu ucio ni ona angituranekanaga utuku na muthenya ona angitura njihuragia hau ni ndingiona tari undu tondu tio mutu arandehera ni gutire mutu arandehera ndagaka gutire twana arahera irio o uria cambagia nowe uheagira twana irio twi hamwe ndamami ucio aranika hau niwe uheagira ciana irio ni ndaria ndehera mutu gwakwa na ndire ndabaida ndire ndona gwakwa ni aterere iguru ria kunyanika ni atigire gukwanika riu ni atigire kwanika yanyanikaga ndagerie ndionaga aya kuri na ngithie ndona ni ndicionaga ni ndaci block ni nengi uria itanga mathahinga nga original nironete kirite mbica yo mwana witu ni uguthinika muno ni maica mene na no korwo ihinda riria urate ria gwika wega na ria gwika maundu maku agire mbica yake ugire mbica ukihanga ugetha ihinda riu ateaga ukihangania na maundu mene andu marathio na mbere na muturire wao andu marehoka Ngai ti mundu wathi mathahinga gutire muoyo agatuhe ni tuheagwo ni Ngai witu na niwe twihokete twi hamwe atumia oi maundu macio maturaga ngoro eni ndoe meciragia ndionaga Ruiru mabati ongerera mabati mangi mere no nginya nyongerere kana kangi kamwe tondu riu horo ucio ni ndaigua mutumia wakwa ni aria wega muno tondu no igwa turugire ntukwa kanyoko kangi na haria thutha nigetha tuhii riu tungigia tungi tukona haria thutha itigwa riu no waria wega muno actually rimwe ni mona ni ngumakagira ngarigwo kana matuhu mamwe ni wonaga ni nyonaga na nikio ndamera ni nyonaga na nikio ndingikwira ni nyonaga tondu ukoragwo busy no ko ndionaga but naonanga no nie kaindingikia kuria ni ndingiremo ni kurera twana twakwa ati tondu angangania ni araiga anga ni muraiga anga wa muraya hana ni sawa uria wa muraya hana hiyo ni maumbile ya Mungu anga hiyo ndarutagwo maheti ati utindoge sabia mutumia mwenzako ona we nduyu uria wiragwo na hau na nikio ndiracokera kiria ungienda gutuika rucio tiga gukiruma tiga kuiguira mundu uria ungi wiru tutianjitie haha Hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩkaine social media twekagira makonia na nguo twatũragia mwĩrĩ hĩndĩ ona tũtingĩonire andũ a gũtwanĩka no rĩu mũndũ atwĩranagia na maica maku
Mundu wagura nguo mundu ni enda kumenya wa migura mbeca cigana. Wagura kiratu mundu ni arenda kumenya urekira kiratu kia mbeca cigana. Actually ndamaka muno wa muraya ni guka guku. Tareke nyambe ndimwire ni muona guku turi. Bururi uyu turi ona andu aria ingi matuhe makampite guku ni athungu nima. Ni athungu. Na reke ndigikuire ungitungana na muthungu athungu ni andu atongu muno. No riu guku ithuna turageria gwikira onanga turageria gwikira riu tuone twi sawa no ona matire na rugo na mundu ekirite ta gikunia ekuri ugu iria-ini urona mundu aikarite oro ugu na gikuo kingi ona ngiheo buri ndungioya no ne kuga atia mundu ucio ureciria no umukinyire we urari uhoro wa nguo ndungimukinyira tondu andu acio Kenya ndio ndimenya niki giko githina na ithui wagura gakuo guku na guti mundu wina shughuli guku ni athungu maihurite onanga no ithui anga no ithui andu airu twi guku guku aya angi othe ni athungu na gutiri mundu ungitinda agikurora kiria wikirite ngaki na mokite guku na ni andu atongu na kurora andu acio ni rona ni andu atongu na mena maundu mega no mundu nginya kiria kirite nginya kiratu kiria kirite ona ungiheo ndungioya ona ngigitiga hau ndungirogota niki tondu andu acio matitindanagira no Kenya mundu ekirire nguo tariu gakuo njikirire ni moe nginya kaumaga mbeca cigana ni ya 500 no ndiraguriirwo ni muthuri guti mundu ndahoire magana macio matano akangurire kana guti mundu nderire akangurire twi hamwe koguo atumia twendane. Thank you muno riu ne nguonete ni wega ngikuhe kanya kau tondu ni ndwaragia muno na ni akihingura ngoro rimwe ni wega ona mundu agakiaragia ona mundu momwe tukimemanyagirwo haha no njuge ndungiruma kiria wendaga gutuika kiu wonaga no ngorwo ndire mwega no ni ndi mwega gwi twana twakwa na ngoragwo ndi mwega kwe mutumia wakwa na by the way njuke njugire haha to no wega njuge uyu ndari aratanjirite ng'ani akunjiraga miaka 12 ti miaka mihuthu ni tugereire maundu maritu muno uguo riu ona ungienda gutucokia kiundu-ini kiritu ni tuonaga tukoragwo tukuonete kuraihu tukona uyu arenda turi muone kurera twana tutu twaturaga tuhoyaga Ngai nuririkanaga kwindi twahoyaga Ngai utuko na muthenya tukamuria kai Ngai utangiringwo ni thu tuhe twana riria ningi Ngai aturathima na twana nawe ni uroka gutuhe ndeto na ni ndeto citangiteithia uthii wa na mbere wa twana tutu koguo ni gukora ni kwarema na ndeto irio kwaragia ukore gutiri mundu wacithikiriria na ti ati tutina kuigua ni tukuiguire koguo taru ni ungihenda ndeto cia mutumia wakwa actually ndangirara toi that's me na ke ungimuhe ciakwa ndiraraga itoi koguo andu Ngai ni ndamuthaitha maundu macio mangi mana kuu barabara ingirira wira wenda kuhura thi hure ni ndakaheo endorsement kambuni-ini na no maundu ma micii kana momo na maundu ma micii tutikane inamo kana ituguo tutikena maundu ma micii nigetha micii itu yothe irugame kondu riria mucii waku wi murugamu nikio gikeno na ndimwira gutiri mundu hotaga kuruta wira wega riria mucii wina kiagago ungikona mundu wothe mukenu na kuu bara gikeno gikumite mucii gikeno kia baki uma mucii right ungikona mundu wothe wina kiagago na kuu kiagago kiambire kuma nyumba very true tia kuona mundu akenete na kuu geciria ati atigire gwake kwina kieha actually mundu angiheo stress mucii ona na kubara ndangiona stress very true na nikio tung'ang'anaga nigetha micii irugame ti uria tuwi kuiga micii wega na nikio ndera mutumia hangiko wina mucii waku tiga kwaria ndeto cia mucii we ni akorwo wina waku ona we waku wathirire na niwe Ngai witu agakuhe ungi uneka kwa muiko tikuo gwika atia tiguo muico wa kuruga ngima ringi no ko gihiko giaku ni kiaremire na Ngai witu no akuhe kingi na kirugame angiko ni urenda giaku gikarugama ti utindo kiorota ihiko ciene tigera mundu acire na Ngai ti utindo ukiaria ndeto cia mutumia mwenzako uria hana uria igitwo uria kaga no waria wega muno wa mraya. God bless you so much. Na Ithu tikoragwo na maundu maingi by the way na ndeto citu cia muciĩ ni tucigaga kuraihu muno na social media. Ni koguo hindi ria tukuigua cikiario rimwe ni tuturagwo tandu tondu turi o andu no ngwire murata wakwa ono ngikamena mundu mumene ukamenya he handu
niwe mwihoko wa andu acio no wari njuru cia karangu no ukamenyaga Esther Emmanuel na Victor na Triza niwe mehokete tutiganagirie ka space kanini gati ona kuri kuritu atia Wairimu aya wonaga matingihota gukaga gwakwa na magaikara na thayu angikorwo mutumia ta uyu to welcoming ni mwiri muiguaga mundu ona itamwirite gathi ngamwira ni ndoka na mugeni ni ndoka na kana gaka ndakaruta na guku na ndenda gaikare guku kiumia kigima ndenda gaikare guku ciumia igiri na still tumaririkania ha muico gutire mucio utari mathina maguo isn't it ono uriku maige kwanja mucio uri utari mathina niki niki hane tukurikiria no wa Afro cinema tondu mathina maguo ni makubangwo kuni kukoraga mutumia hururuhi kamera-ini ukamuiguira tha wikarite thi gwaku TV ni ukimuona na agakiririria tondu ni video ni thene marathaka ucio noguo mucio utakoragwo na thina micii no engi ote kana no wa mundu wigueta kana no wa mundu utari igweta utire mucio utari thina waguo na kihiko ni kiritu andu aitu no na miaka ya torofu tuikarite no ko ringi uko ni mundu ungi ndangiumiririe kihiko ni kiritu andu aitu kihiko ti maica radani ndukahenio ni kiritu miambato miikuruko irumi mugitanaga mirura ucio mukendana maica magathie na mbere mukarera twana gutiga kuona kwa mundu kwa hana kagweta no mirura ukona tari wa mbere woi ona kwao ona kwa muthamaki no metanaga mirura no haria utangimenya kihiko ni kiritu andu aitu aria mana ikara hiko-ini ni moe ni kiritu gutire kihiko kia mukurino na gutire kihiko kia mundu twi hamwe gutire kihiko kia muitheramu na gutire kihiko kia kihiko ni kihiko na gutire kihiko gitari thina wa kio koguo andu ni gukiraniria makiranagiriria na gwika atia na gwikira matuki baba yes Juma na uru atumia itu mutigagicirie onake aguka gututhomera no advice uri ukumioya mioyo uri ukumikua uru uri ukumitwara mwena uri ungia mitware na hake hake tondu ri no ndu uri ndaiga ni atiriri atumia nike twendane atumia reke twike atia reke twendane yes asanteni sana koguo ni tumwendete muno Ngai witu murathime na nigetha tutikahingicugire cira gwati ndo ya mutumia no mutumia isn't it neta cia hingire muno itu cia hingire tene muno tani uri tuirio rore comment cia tumia taru ithu na tungihitania na mundurume mwenzangu taru aria tuwaina ni thiaga muria wa njuri aki no tumia ma urakora mutumia aririe uru aku na nginya ndari akuona ndakui ndari akomiti na aririe araria nginya cia rungu ruriri ruria toi ruhana atia atumia tiwega na hindi turi ona twana twitura turathira maundu mega na niguo ugeririe gwika na wina kana gaka iritu niguo waririe ndeto njuru ciene wina gikana kana kau gaku niko rucio ngikoni urenda rucio ro kana kau gaku rukagira ri nyeta handu hakwa na mutumia uri ungi agicambio na ni tha njiguaga muno ngeikira kiratu-ini kiu kuona mucio wa mutumia uri ungi ugithira njiguaga rugo nyona atari wakwa urathira tondu mutumia ucio no korwo ageretie miaka mingi muno ni haria hakinyaga akana riu anga riu haha nuona njiguaga ruo muno ngiona mucio wa mundu ugithira ngiona twa mundu ringi tugithinika ngona tari o turia twakwa ndungikora ngiandika comment ya ngaki hau na ti ati ndikoragwo kuu guothe na kuanga uko na nikwenda mwana ni nyonaga we waruma na hau ni nyonaga we waiga wa muraya hana hau ni nyonaga ti ati ndionaga nyonaga kila kitu no ndungikora ati nie ngibicana nawe hau ati anga kana ngwandikire hau niki tondu ndingenda kiu ndingikwariria uru tondu ndingenda mwana wakwa rucio akariria uru ndingikuruma tondu ndingenda mwana wakwa rucio akarumu njiraga Ngai kiria arahanda reke ageke atia agethe kiria araruma na reke akagetha roko ringi rucio mwana wake niwe ukarumu uguo ungiigua ati atumia agiko no igua ruo ni ciana ciaku ri itikira na wire Ngai akwehererie ngoro ya wiru agiko ni wendete twana twaku turathagire maundu mega rathagira ciana cia neiba maundu mega wona mwana neiba agithie wega itikira wona mucie we ni ugithie wega ona ata wina mucie kana nduri mwana witu
maundu ma Ngai matiuyo no uge muthe ndirenda mucii kihiko giakwa ni giathirire no ringi gwikinya mwaka ungi uguka Ngai witu akuhe mucii na undu wothe Ngai witu atuite ni yes gutire mundu ungigiriria rucio ungigia mucii no rahoete Ngai nawe uraturite o guku no kurumana anga micii yene hana anga ucio ngimwona nawe rucio uingire hau hau mundu ucio urarumanaga ri muthuri ucio waku uingire hau ha mundu ucio urarumaga na akiambiririe kuruma uguo ni moyo no korwo ruo runene muno kuona ringi ithe wa ciana ciaku agitwo ciugo kuona ringi nyina wa ciana agitwo ciugo nikuo riu ni ringi ngona huku ni numirwo na ndina twana tundorete iguru na nduma kuo na ndukumenyaga ni ona ndikumenyaga mundu ona numa for nothing mundu akauma na kuo akenda gwitua mwaria akenda gwitua kafa gutuike na metagwo spokeswoman a mucii ukenda gwitua mwaria wa mucii wa ng'ania kafa gutuike wa muraya gukite haha cokaniria na andu gukira mundu ona ndukui no nuona mundu andika ki message hau akuruma for nothing pole akoruma ndakui ndiwe akuria kioroho wirutu nduri mutu hoire mundu nduri nguo irire mundu ndi njaga ngurira mundu atarekira ya meri tigana maisha mene mwana witu taru mabiriri maitu ri na niguo makomemega ma kanitha itu ri tigari mabiriri na mere reke ngwire ako mutiui no na ngui cio tukagira cia mabiriri nicio ci goro muno na aria matumaga haha no mamwere akaro na betindura no mamere nguo cia mabiriri nicio nguo iria ci goro muno tondu nguo utari na kuma 5,000 guthie na iguru na ndwikirite kiratu na ndwikirite kiremba na ndwikirite ciothe ukoraga wikirite 10,000 guthie na iguru no hindi aturaga na mabiriri atura we ikira cia kwiria igukenagia tigana maisha mene yake ucio wa mabiriri ekire mabiriri cokera hau ndaiga atiriri we wikagira mibuto ri igagukenia ri ikira taru mubuto umande ati nduri goro mubuto nduri goro ona gikomba kwi nginya igana mwana witu gituraki na kijini ke igana so arakuruma na kimu kwenda gwikira mibuto ri nyingiri twathie na hau ndui twikagira ki akone kwenda gwikira mibuto ngane kone kwenda gwikira nguhi angarekeke icio ciothe tungenda kugura to no tugure guti kindu kigoro hau na nikio ndaiga gutiri kindu kigoro ta nguo cia mikunjo icio murumaga twi hamwe koguo reke atumie mundu etekire kuhinjio ni maundu make yes wagaithe ni bishop wa Mwea muno ndageithika mu bishop wako ni twatharithio nyumba nake na haria no Ngai witu ni atwikire wega bishop ndire na uru bishop wako no kwaria ni kwaria ndaria nginya wathithina ni kwaria ndaria ni atumia aitu ndigagwo uria mendaga tondu riri tia kumaka muthiri ngwendaga warie na riu ndaigua umuthe na ndikubangite uguo na ndaigua na waria ana maria maundu mamwe itahotaga nginya gukimaria guku tondu ndiendaga kwaririria ndeto imwe ni cimboaga muno no ni kwenda kumucokeria ngatho ni uria aria matwendete tondu oho ni kuri andu matwendete muno by the way kuri andu matwendete kuri andu makenagirira uria tureka na ni ho tukumera ona itari kamera-ini muthuri uyu ni muira ni ndi munyitagirira muno absolutely na Ngai araguturia muno reke ngwire ko hari undu umwe to nginya njuke kamera-ini ati nigetha muone twi hamwe tukoragwo hamwe muno akinya mucii ti wa ndabu akinya mucii ni ithe wa ciana ciakwa akinya mucii ni muthuri wakwa na tukoragwo twi kimwe ta family athie na guku ni muthuri wa muingi tondu arutagira muingi wira hau ndingimuhingiriria tondu ndamuneanire atungate arute mawira make tuone irio arutire andu mawira aria marabatara uteithio ni ndamuneanire koguo ndi gutinda ukiuga ngaturaga oruraga utuku no ariinuka gwakwa atariinuka 11 no ni ndimuhingurira tiga kuibaga tu tondu uraiba ni maundu matakwigie guciria hau ni mwaigua Ngai uraiba maundu matagukonie uraria uru angaki iguru ria micii ene mwana witu uraragia utarite ugiage pressure iguru ria micii ene utige nayo mwana witu na gutire mucii utari kamuringiti kaguo gathina very true o mucii ni uri kamuringiti kaguo gathina na ngiko ni wonaga ha kwa wandabu he undu gutarathie wega ri athondeke gwake mwana witu ona tiga guthondeka gwake mwana witu ungiona kwa nyina muraya he kaundu gatathiaga wega undu uri ungindeithia naguo no kwira Ngai eke atia athondeke kaundu kau tondu Ngai witu no we ungithondeka
Ngai witũ no we ũngĩthondeka no rĩu gũtinda ũkĩaragia ũru na gũkũ ngakarangwekaga comment yaku ndĩngĩũka gũcenjia mũciĩ wakwa comment yaku ndĩngĩũka gũcenjia meciria ma mũndũ no Ngai witũ mwenyewe ũthondekaga twĩ hamwe ke twĩtĩkĩre ndaigua na nĩ magũthikĩrĩria mũno reke twĩtĩkĩre gũcenjia atumia reke twĩtĩkĩre gũcenjia gĩko nĩ ũrenda twana twaku rũciũ tũgakorwo harĩa tarĩu ithuĩ atumia twendaga ciana citũ twendagĩra ciana citũ maũndũ mega tondũ atumia nao makuaga na ciana nĩ ũyũ ũguo arĩu harĩa rĩngĩ mũraya wakwa agakorwo rũciũ noko rĩngĩ nĩwe ũgakorwo wĩ karango wa rũciũ na ndingĩenda ruo rũrĩa rwanagerwo nĩ mũthuri ũyũ mwana wakwa rũgere na nĩ njĩraga Ngai ndingĩenda ruo rũrĩa rwanagerwo nĩ mũthuri ũyũ igũrũ rĩ social media ici cia wana rũgerwo nĩ mwana wa mũndũ ndingĩenda andũ arĩa matũraga manĩkagwo gũkũ mũndũ ũcio akarwaraga mĩrimũ atararĩ nayo igũrũ rĩkwanĩkwo o ũrĩa ũngĩmũhoeire Ngai tu thikũ ici kwĩ maroho nĩ matũhũ ma ngoma kwanja reke ngĩkwĩre na kĩrĩa gĩtũragia mũndũ tarĩu niĩ we nĩ ũĩ ma na nĩ ũĩ ma mbere ya Ngai na wĩrĩ andũ aya kwĩ hĩndĩ ndanyua ndawa cia pressure twĩ nawe niĩ cia cukari no mũkiri oro ũguo no ũndũ wa maũndũ na ti ndeto cia ma no tondũ arĩa maraciuga ngwĩra kwĩ mũthenya ũmwe ndahingũrire thimũ yakwa ngĩkora irumi ngiri 26 andũ makurumĩte na kĩrĩa mũrakũrumĩra ngamwĩnau rĩu ũcio mũgwetaga ta maka nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere akwa mũtiũĩ mũmenye ũmũthĩ Nyambura Nyambura nĩ mũrata wakwa na korwo haha nĩ arerorera na nĩ yakwĩra mbere ya Ngai nĩ mũrata wakwa gwakũkaga wega ta wega ũngĩtũkora tũgĩtheka na Nyambura rĩ mwana witũ nĩ kũmaka ũngĩmaka tondũ niĩ ndirĩ andũ arĩa gũkua matũhũhũ ndeto ciake na rĩu rĩragia na ngatuĩria o mũkĩonaga mũrakarĩ mũkĩgu na niĩ ndingĩtua mũndũ thũ yakwa na ndeto cia wana tondũ tarĩu rĩ mabiũ Nyambura nĩ mũrata wakwa gĩtĩ kĩa mbere tarĩu mũirĩtu ũcio he mũndũ ũtuaga atĩ mũirĩtu ũcio ndarĩ kĩndũ akandĩka Facebook-inĩ yake nĩ kũrumwo tarĩu kuonaga he mũndũ ũkũmwandĩkagĩra nĩ tũramenya wĩna depression atĩanga nĩ tondũ mũtumia nĩ aratwarirwo Zanzibar surely depression yarutĩte nĩ wega twaragie ndeto imwe tondũ rĩmwe nĩ cituraga mũndũ tarĩu hena mũndũ wĩ haha wa mũraya na ndĩrakwĩra hena mũndũ wĩ haha tũngĩgeria kũmũthambia meciria-inĩ atĩ ndiarĩ Dubai na Nyambura ndagathame ũrakĩmũthamia make we ikara o hau ũtũre oro hau Nyambura na maica make nĩ ararera ciana ciake Hapana, nĩ mũhĩtagia mũno andũ a Ngai. Na mũtigane na mwana we nĩ athiĩ na mbere na maica make. Onakorwo arĩ na mũthuri arĩ na wakwa ndarĩ na wanyu. Mũtikareke mwana we nĩ arware pressure tũhũ. Kona ũcio mwana ndĩmũiguagĩra tha nĩ irumirie nginya arumagwo na ndeto cia matũhũhũ. Ti ũhoro, no niĩ njugaga mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie ndeto icio tondũ nĩ acibangĩte wega. Ngai ndakanareke akome mbĩrĩra-inĩ. Ataiguĩte ruo rũrĩa ndaiguire ũrĩa wabangire ndeto icio ũrĩa wathire akĩnyitithania mbica yakwa na mbica ya Nyambura hoyaga Ngai ũtukũ na mũthenya na nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ anjiguaga no na twĩ gũkũ nĩ tũnyitanaga moko na mũtumia wakwa tũkahoya tũkĩra Ngai we mwathani witũ nĩ mwĩhokeku ndũkanareke mũndũ ũcio wambĩrĩirie ndeto icio tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrata wakwa wekiri ũguo agakoma mbĩrĩra-inĩ atacaĩte ũndũ mũirĩtu ũcio mũtũraga na mũtũragia gũkũ na ruo ndamwĩra mbere ya Ngai ũrĩa ũraganaga gũtirĩ Dubai ona hamwe ona tiga mũthenya ona tiga no nĩ ndamũhũragĩra thimũ ngamwĩra Nyambura ndũthiĩ live kũu ũrĩ ũmere nĩ maheni reke ngwĩre atĩrĩ no ona ti ũndũ kiuga gũtirĩ ũndũ tũtonaga he hĩndĩ mũrarĩ kĩama haha ũguo kĩa nĩ parental good gũkĩrĩa-inĩ kũrĩa kwarĩ wahũndũra kwa madamu wĩtagwo Magi anga nĩ athire anga nau ndĩmũtwarire gwitũ mũciĩ nĩ atwarirwo kũrĩa aciari ciana citũ mũtigũkuo nĩ maũndũ mene anga nĩ agũra irigũ anga nĩ rĩahana na rĩrĩ nĩrĩo kuonete na wandabu ndoraga ngamũthekerera mũndũ nĩ atikire kũhĩnjio nĩ make tiga iguhe mwana wene pressure aremwo nĩ kũrera ciana ciake tondũ niĩ ndangĩiganĩra gwakwa
tigai kurera mwana wene tigai kuhe mwana wene pressure remo ni kurera ciana ciake reke arere twana twake na thayo reke athukumire twana twake na thayo riu gutire handu agathie handu mukarango akiriga gutigagituike me hamwe gutire wira getirwo handu uri uthie gutigagituike mwe hamwe oi kani muko na ihinda iritu ta imagine mamundu tariu ukoraga mundu aramuruma na kuria araruta wira ona ndikuhagiriria kuo rekei mwana wene arute wira na thayo kuma umuthi tukwenda ithu ta family ya Karangu twenda kumuhe freedom na twenda kwira Nyambura nduri thu itu na ndamera ringi Nyambura ni murata wakwa ona hindi ria muthi arari murwaru turaturaga nake gwakwa muikare uguo mukimenyaga ti wega Nyambura ni murata wakwa ti thu yakwa koguo inyuĩ mwe kuu ti wega na ndamwira mambere ya Ngai ona muthuri wi haha na ni wega njaririe muthuri wi haha ndungioya muhiki muri ndugu umutware gwaku mucii no kuri nduri hakiri na ni thamiri yakwa yagaga mwicuko tondu wa kindu kimwe ona Lizzy ni arerwo ati onake ati aturaga gwetagwo haha uko ndo ciuma nginya ni wa Lawrence imagine mundu ma Nyambura ciagethira nyingi ni cia ikugwetwo kai muguko na ihinda iritu mundu akarutani wa Lawrence na kuu na gitio giria giothe tuhete muthuri wake witagwo Mbugua agoka kauga ani mendugu na Karangu surely ni ndire na thina no ni muiguagira tha mucii wa mundu ucio ni muiguagira tha ciana cia ni nene ci social media ni muciguagira tha riu ni muthe ndamuthaitha biu na ndamuthaitha na to muthaitha na gitio giothe nie giakwa na gia Triza mundu gwitwo Nyambura rekei arute wira ndaiga atiriri Nyambura ni mundu wina ciana ciake wa Muraya ni mundu wina ciana ciake kadutiraga kane thithinire mureke Nyambura arute wira thukumire ciana ciake mwana wene ndaga post undu mwana wene ndagathie handu hari andu riu parent to tondu etetwo ndi ucio ri ndabatie guthie tondu wiho ona turi kiama kimwe gitagwo na tena ona ndathekire atiriri ati ni ainukio kiria-ini ona inyue tio horo no ekorwo akirugite mihaka muno nake tio horo rekei mwana wene arute wira tigai pressure of the other thing na inende maundu ona ni nende maundu tiga ona kodire muhonoku he maundu itangika ta mundu mugima no tondu ngoro ya mundu ni athire na ikiheo karugano akiheo karugano ni mundu akirwo Karangu ekaga riu ni gukiuga atiriri ni gukiuga ni haha ni ngakorwo na ihinda itu ati ndukarire ni ndira niki ni ndingikirira ciana cia Ngai ni guthithina ndirathithina ni urugari uria wi guku actually guku kwina urugari jaki ha nitaki eno guku kwina urugari ni ndingikirira na njokerie riri na utekerie ndiarerire hindi iyo ri tanjitikirie njokerie riri wa Muraya tanjitikirie njokerie riri andu amwe ngatho andu aria mani understandaga taru hena kambuni ya heire wira Rũirũ Mabati anjĩrire atiriri Karangu tuona uria urarumwo online tuga ni tukwenda gugusupport na tukwenda gukuhe wira na ni mandihaga wega Ngai aromarathima muno Rũirũ Mabati na mundu gwitwo Njenga wa Rũirũ Mabati Ngai akurathime kambuni ta Ndama kwanja Ndama maundu maria eritwo nginya mundu akaumaga haha agathii ukwenda makamwira tigana no cio atitetea mwanaume kabisa na tetea wangu sitetei wa mtu Nina ndirauga ndeterwo my friend wakwa ndiratetera wa mundu wakwa ura tuikarite nake 12 years wanyita ni tikuga ndarauga ndeterwo ni kwa muthi ciana cia Ngai ugakora kambuni na ona korwo ni maari tareke ndimurie ri okay we uraiga tetea mwanaume kabisa ona korwo ni maari njoe kamba ndiciurie kana nemo ni kurera ciana ciakwa tigana nake ona korwo ni maari uguo riu ni maari murenda njiki atia niguo kiuraga nemo ni kurera ciana ciakwa yo tidio kigatete mwanaume ona ingimukora ndingikua ala uyu Kimani nuna muthuri uyu wetagwo Kimani etagwo Kiarie ucio ndirakwira twathekaga twi Dubai twi gwake akanjuria atiriri mundu uyu urerwo mwinake guku ri na hindi yo ndi gwake nyumba anyway ticio cigutumite tuke live no ni tukwendaga kwariria mundu tumwire atiriri mwana witu shughulika na maisha maku ndimehori hanini shughulika na maisha maku tiga gukenerera mucii wa mundu ukigwa tondu nawe waku rucio no ugwe na kiria mundu ahandaga nikio ekaga atia agethaga undu ungira nituga wega mwiri tucio witagwo Nyambura ni arekwo arute wira tiga kumuonaga wamuona haria ukonaga Karangu
na no gukorwo Ngai madamwira mbere ya Ngai uri uturaga muoyo rita riakwa ria muico kwaria na Nyambura ndiwe kwari muthenya uriku no we hau uturaga urumanaga uturaga umurumaga no ena ciana ciake ni arekwarere tutige na ndeto icio Ngai aromurathima thengio ine gututhikiriria aria matwendete tutikumugiria gutwenda twende ipiu aria matuthuire mutumene piu mundu atumene no watumena tiga kurikurutia andu acio angi mutumene nao we tumene wi wika ona riu ninjui kuri andu mekuoya muhahe haha mathii makandike nie ndingirara itari toro ati tondu nimurarumana ho nie miaka 12 kahe mundu njakiire kihiko giakwa nie nie ndiyakiire na moko makwa na ingetua gugitharia nie ndingitharirio ni mundu nie no ningi kimomora na moko maya makwa koguo ndugathie go comment na hau ukwirumanaga wiciritie ati wa muraya no wage toro never ever siezi maria nyonete ni maiganu maria njiguite ni maiganu no undu uria ndaiga ni ati rekei mwana we ni athukumire ciana ciake ena andu ao ena aciari ena andu ao mathomaga comment icio ena andu ao monaga uria wothe murumanaga rekei mwana we ni arere ciana ciake thank you muno na thank you ni tondu nyu muratuthikiriria na nyu mutwendete ndirona muri aingi muno na wethe no wega mumenye tuma live kundu guothe by the way tuma live ginya kuria TikTok kirona ringi tukirora haha na haria tuma live guothe na tutigubangite kwario na kuma muthenya wothe tutire hindi tuli turaria ati ndeto icio no tondu ni Ngai wacirehe ni twagiciaria na we uri ukwenda gwika na ndumiriri iyo it's upon you uri ukwenda gwika uri ukwenda wenda gucitwara kuri ugucitwara we up to you mundu ni atware no twarikanira mundu wothe amenye kiria mundu ahandaga ni kiageka atia akagetha na hamu ico piu kiugo kia Ngai wa muraya kendikitwe atiriri ati ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo ndeto utoi kiu nikio gitagwo kigenyo na ngumuthaitha maciana cia Ngai ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo no korwo waigirire mundu kigenyo mucie wake ugithira no gukorwo waigirire mundu uria ungi kigenyo akibutwo wira uguo wekire muthenya waku wa kugetha uri hakuhi na no ugukinya igirira andu igenyo muno aria njuru cia andu na ngikorwo mabiu ni ukenagio ni remote ino umionete imoko-ini ma karangu tiga kurakara Ngai muhe ikarangu remote rucio no akuhe kwi hindi na mutumia no ni muirai kwi ndatindaga nyumba ndirikanaga nginya ukanjuria mamurata wako utari na andu ngira mbagwethere no korwo ni wira ndauma marigiti na marigiti gutiare kuhuthu marigiti ni kuigwa ndaiguire gundu guku ni ngukwira itheka ciro itu atiro iganywe ke urihe anga tu nywe waini cheza kama wewe mami edera ni ati tutiranywa waini turanywe no ciro itu kire unginywa kinene no soda anyway ugaga atiriri muturire hindi mwadi tuheire muno na ni memba ndatindaga nyumba nginya mutumia akanjuria ui ma wa muraya wagirio murata waku ungikwira ungigwitira kaundu ungika na ndiari no ndungi na ndirathura na gicagi gwitu ti kwega mutiari kwega ndirikanaga nginya kioro gutiari na nikundu mwiraga rimwe utanenda tucoke na kuu gicagi utanenda tuharagane ukaririkanaga kuria Ngai aturutite and I remember hindi mwe riria ndathire riria ndonire wira marigiti njiritwo nginya thaa 10 akinyire thaa 9 ndakinyire thaa 9 na twaikaraga Kariombangi kundu kwari risk muno wambite nginya gukuhahithio ni mikora ni muthenya wa mbere ni mikora muthenya wa mbere haria Kariombangi oru twaikaraga na haria Kanyama ni tuikarite muturire wina mathina maingi muno utanende gutucokia thina-ini ucio atiriri na hindi yo tuikaraga muturire ucio wari na thina ri ngathia nginya mataneti maguru ri ona hindi yo Facebook ciari oku no tutioikaine very true ciari oku no tutioikaine na tutingionirio andu agutwanika
no riu tha icio guo ndenda gwikira thimu imuki twarathimwo ri tondu Ngai ni agitulirikanite niguo mundu arenda guka guguthukia ngoro niguo mundu arenda gutinda ndamwira atiri mundu mario ina maria toi eigire karagi kinegera harukie thimu imuki mundu mario ina toi eke atia eigire ciana cia Ngai twenda ni atumia na ndakwira ringi na ringi angikorwo ni wenda gwaku kurugame tigana ndeto ciene angikorwo ni urenda rucio mucio wa mwana waku ukarugama tigana ndeto ciene gatucenjanie utatuiritio kamenya uria ciumite gatucenjanie harukie na mwaki-ini tondu ndona ni guthira irathira nigetha tuthie turikiriirie tondu ndiramenya kuma na kesha kuria kwa mutungatiri witagwo wa Karura na ni ngumahete page tondu ndingikienda gukimatuikira thina uguo tuge Ngai amurathime he kaundu kugaga na niko ngwendaga urikie kariku he kaundu kugaga ukwaragiria atumia haha nigetha turikie asa ndaigatiriri ndakorwo ndarikia ndaigatiriri hindi yo twariaga thina ri tiari kwari ona social media hindi cioka no hindi yo tutingionire mundu wa gutwanika no riu ri nikio ona mundu arogotanirie ndeto na kou haha rehe ciana cia Ngai mutireke turere twana twitu na thayo ndamwira gutire muci utari kamuringe tiga gugaki no tanathi kuoneka muthuri ona yo kaboka ukanalyze muthuri waku tanathi kuoneka mutumia wene ukaba ona we muthuri ukaba kuanalyze mutumia waku wega ti mundu tari kamuci no waneke ucio wene kiu urona ucio wene agika uru ri rucio waku eke very true kiu urona mwana wene agika uru ri rucio waku eke ucio muthuri wene urona ri ekiumba nie mumaraya ngandu ucio thereke huthire kiugo kiu ri uwi nake kana mwana waku rucio agatuikwa guo no wende Aiko ndungenda mwana waku macio mothe urathekerera mundu na muri ubatie kumuhoera Ngai wona mundu akianikwo ukera Ngai mwathani ko tangikimucenjia tiga gwitikira gukuo ni maundu matagukoni anyway Ngai aromurathima tukurikia na rwimbo rugaga gutire muguyo wa bara kira njata retagwo njata yaku ona ingihumbiranio tima na maundu maingi ngwendaga kumwira mumenye tumenyaga maingi na tugakira tuonaga maingi na tugakira no tuga choose o thayo Oigire gutire kendo airu nocio nĩ
wengi wake akuonenge uberanio na irathimo cia kũcigithania kũreka yũkũragia maũndũ nĩguo thirie mamũrinde Ngai. Akuonenge uberanio na irathimo cia kũcigithanio kũreka yũkũragia maũndũ nĩaguũririe mamũrinde Ngai. Akuonenge uberanio na irathimo cia kũcigithanio kũreka yũkũragia maũndũ nĩaguũririe mamũrinde Ngai. Kirio ndumwega na nĩathatie kũreo ngerenwa amania kĩmũberani tata yake ndĩgacangarare tata yakuonenge uberanio na irathimo cia kũcigithanio kũreka yũkũragia maũndũ nĩaguũririe mamũrinde Ngai. Akuonenge uberanio na irathimo cia kũcigithanio kũreka yũkũragia maũndũ nĩaguũririe mamũrinde Ngai. Lazima tumalize na gũtirĩ mũguĩ nĩguo tũhoe tũthiĩ. Kenyua wa iratũ wagĩthio nĩ kenyua wa maono wanyu nĩ goro ĩgĩaga. Ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo. Gũtirĩ mũguĩ wa mbara. Ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo. Ngai akonania atĩ nĩamwendete amũteithia ũtane cira ici itherio-inĩ rĩa thũ ciake. Na ningĩ mwarahũri wa ngũĩ na indo ciothe iria thondekete cia mbara ciothe ciagithie hinya. Gũtirĩ mũguĩ wa mbara. Ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ wake. Ngai gũtirĩ mũguĩ wa mbara. Ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ wake. Ndagĩthĩkĩra hinya ũcio wao
Ukirero gigware goge tugega gotoria dole muyo. Otire mubya bara. Hallelujah, modo modigo kara sera vera ide. Otire mubya bara. Hallelujah, modo modigo kara sera vera ide. Igoruru na goro akuro. Odigai jororo kelia nado kanare kelia kai matayazo. Nigegai o doagerere. Negeo dedo kare ke kinyeru gigoine toine kagete. Gotire mwe ambara. Hallelujah, modo modigo kara sera vera ine wagwa. Gotire mwe ambara. Hallelujah, modo modigo kara sera vera ine wagwa. Gidia corona, Loroja Mekuga, Aterere, Otire Mugwe, Wabaro Halerio, Otomodi Bukala, Sera Vera Ineva, Tire Mugwe, Wabara, Halerio, Motomodi Bukala, Sera Vera Ineva, Papa, Tire Mugwe, Wabara, Hallelujah, modo modigo kaya sera vera ine. Papa tire mugwe wabara. Hallelujah, modo modigo kaya sera vera ine. Tire mugwe wabara. Hallelujah, modo modigo kaya sera vera ine. Mwathani gutire mugwe wa bara uhaririirio wa gutukerera ukagacira wira-ini waguo. Tukwenda gugucokeria ngatho muno Mwathani tondu wa uria wi mwega, ritwa riaku rirogocwo muno. Tiga uturite utunyitite guoko tungiathirire tene, tiga ukoretwo wi hinya witu tungiaharaganire tene. No tukwenda gutumura kanua gakwa nie na Triza tuge ati ni tha ciaku ituturagia, ritwa riaku Mwathani rirogocwo muno. Turwiriire bara nyingi Mwathani na ugatugitira, tuonetie hinya waku Mwathani na ugatuhe thayo, ritwa riaku Mwathani rirogocwo muno. Wega muno tondu wa kanya kau watuhe Mwathani ga kwaria na andu aku Mwathani. Twahoya Mwathani, Jakubu 5 muhari wa 16 yugaga umbũranagirai mehia manyu nigetha muhonage. Mwathani tumbũra maria mauma ngoro-ini citu, Triza umbũra maria mauma ngoro-ini yake Mwathani, njui ngoro yake ni yahona. Mwathani ndahoya, Mwathani mwega na mutugi tondu wi mwihokeku Ngai witu. Mbara iria ciothe twanagerera ta family Mwathani urocokia thutha witu, na ndukanareke hindi ingi Mwathani tukagerera mahinda ta macio. Twagucokeria ngatho muno Mwathani. Mirimu iria Mwathani yokire miturire-ini itu Mwathani tondu wa maundu maria twanagerera Ngai witu, twahoya utuhonie. Mirimu ya pressure, mirimu ya cukari, tondu we no we uhotaga Ngai witu rojigwira tha Mwathani na uhonie tondu wa ugoci wa ritwa riaku. Aria Jehova Ngai magikorwo makigerera ihinda iritu Mwathani, ni tondu wa utungata uria Ngai witu watuheire. Ndahoya Mwathani utikire kumaiguira tha Mwathani no monie njira Mwathani tondu wi mwihokeku. Tukwa mothe Mwathani twihoka twehotha moko-ini maku, uturarie thayo na utugitire tondu wa wihokeku waku Kristo. Twahoya na twagucokeria ngatho. Na thima ciana citu twaguthaitha, ona aria matari na ciana Mwathani uroetikira kumahe, aria matari na gia kuria na gia kunyua Mwathani, aria arwaru mahonie tondu wi mwihokeku. Na tondu wa wihokeku waku Kristo tuturirie mucii uyu witu Mwathani, tugigakungwira miaka 20, tukungwira miaka 30, tukungwira miaka 50, tukungwira miaka 60, tukungwira miaka 70, na tuthii na mbere nginya haria Mwathani ugatuhotithia ona miaka igana Mwathani. Tugutura tukugocaga na twambararagia ritwa riaku. Kambuni iria ciothe Mwathani citwihokaga na cikahe wira Mwathani uretikira gucirathima. Ona kambuni iria indehete guku ya Bonfire Mwathani wega na mutugi uretikira kumarathima. Kambuni ya Dama, kambuni ya Baraka Smiles, kambuni ya Royal Mabati, kambuni ya Upin Paints, kambuni ya Wonderful Water, kambuni ya Kabila Computers and Accessories, kambuni ciothe nginya ya Nairobi Outpatient Gulf Hospitals, na kambuni icio ingi ciothe Mwathani uretikira kumarathima.
ona kambuni ria tuheire wira muthenya wa umuthi mwathani ya your smiles Ngai witu uretikira kumarathima uretikira Jehova Ngai kumambararia kire gothe mwathani turiheagwo nio kigiake micii itu mwathani reke giturugamie na kirugamie ciana citu tondu agioke gwaku Kristo twahoya na twacokia ngatho na gutire muguo wa bara ukaharirio wa gutukirira ukagacira wira-ini waguo tondu watha ciaku Kristo twahoya na twagwitikia amen amen God bless you so much Ngai witu aromurathima.